Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rũciũ mũnyamũrĩ rwa Eko TV rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Eko rũcinĩ tũkorwo tũgĩtithania nawe kuma ithaa rĩrĩ nginya cigĩkorwo cigĩkĩhanda thetũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Good morning. Kuma kwĩrĩgana? Twĩ kuo, tirĩ na ũru. Ehe. Nĩ mũthenya wa ira tũrakũnyitĩrĩire. Ĩĩ, mũthenya wa ira rĩ, nĩwe tũranyitĩrĩire. Ona nĩ mũranyitĩrĩire. Ĩni. Ĩĩ nĩ ma mũthenya wa ira. Rĩrĩ rĩmwe nĩ thiaga ũguo, ngandire, he mũndũ ũnjĩrire kĩroko atĩ nĩ ndĩrakũra. Na nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka nayo ndũĩ nĩ ĩrakũhũra cĩka. Nũ wandagĩrĩra ũguo kĩng'ang'a-inĩ. Yes, morning. Morning. Ehe. Rũcinĩ kũrũhana atĩa? Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega. No kahoma ndĩgũte kenda gũkorwo agĩnjema. Niĩ nĩ niĩ karonete mbere. Aha. Nĩkĩo wakĩiguire mũthenya wa ira, wa wakĩnjaga. Nĩguo. No nĩndakĩhurũkire kũrĩa maheanaga ũrigitani. Nĩguo. Maragĩkorwo makĩndora. Nĩkĩo ndĩ haha. Nĩ wega ũguo. Na niĩ ndikĩrĩ sawa, ngakĩmenyererwo. Ira ndauma gũkũ ũtukũ, ndakiuga ngĩroke nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kũmahe ũhoro. Nĩndĩramwĩroreire by the way. Nĩguo. Na mwena ndereti njega mũno. Thank you mũno. No nginya tũmenye ũrĩa bũrũri ũyũ ũikarĩte. Nĩguo. Na rĩmwe nĩ gũbataraga andũ mena ũrũme kũgweta Ĩĩ. mũndũ ũrĩa marĩ. Tũraragia na mũndũ wĩtagwo Jahazi rĩ, Ehe. na kĩndũ kĩrĩa kĩnjakaga na Jahazi rĩ, anjĩraga we Nairobi ti gũkoka, Yamũkora gũkũ. yamũkora gũkũ. Ĩĩ. Koguo ũkorwo ũkĩmenya ground ciaku, na tũrarĩ na kairĩtu kangĩ getagwo Sasha Mamae, karakĩrũgama mũrũgamĩrĩri wa atumia, gĩtĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa Nyandarua.